na mathomo na nĩ ndathire na mbere na mathomo na ngĩka ũhoro wa mathabu ngĩthomera kũrĩa Strathmore University. You're an accountant? Accountant. Na ngĩona wĩra na wĩra warĩ mwega. Ndaruta wĩra na insurance company. No nĩ gwagĩkinyire handũ ũrĩa gũkĩragwo ndũngĩgĩtonga nĩ ũndũ wa kwandĩkwo no mũhaka wĩkĩre kaũndũ. Na nĩ gwagĩkinyire hau ngĩona rĩu nĩ ndambĩrĩirie rĩu kũrĩma hanini ta hobby. No nĩ gwagĩkinyire handũ ngĩona ng'ombe cina mbeca gũkĩra kũrĩa ndandĩka. Ambĩatigĩrio hau. Insurance wandĩkĩtwo ofici kana nĩ kumĩra waimĩraga gũthiĩ kũrĩa? Ndandĩkĩtwo ofici ndarĩ accountant. Kĩrĩa mathiaga makĩraga mũndũ. Ndandĩkĩtwo ofici. Na mũcara mwega? Nĩ warĩ mũcara mwega na warĩ wĩra mwega mũno nĩ ndawendete. Ũkĩruta kahinda kaigana atĩa? Kũu insurance ĩyo ndarutire mĩaka 6 no rĩu mbere ĩyo nĩ ndarutĩte kũndũ kũngĩ ũguo. No no thiaga mũcara mwega no wonaga he kaũndũ kangĩ wagĩrĩire gwĩka nĩgetha wongerere mũcara ũrĩa? Nĩ ma nĩ ndonaga he kaũndũ kangĩ. Guo ndũiganaga nĩguo ũrĩa ngwendire mũcara wa kwandĩkwo ndũiganaga. No mũhaka mũndũ akĩambĩrĩria na kwandĩkwo nĩgetha ũkĩgĩe na experience na ũkĩmenye gũkĩrelate na andũ no gĩkũrĩa kũrĩ. Tatu rĩu ũgĩthiĩ kũgũra kagombe gaku ka mbere tũgete kagombe rĩ nĩkĩ kĩarĩ meciria-inĩ maku kana wonaga kĩoneki kĩarĩ kĩ? Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩgũra ng'ombe ya mbere rĩ ndiarĩ na kĩoneki. Hĩndĩ ĩyo ndagũraga ng'ombe ya iria rĩakwa twana twakwa twarĩ tũnini ndĩtũhe iria ngĩgũra 2. Wagũraga ya gũkama iria rĩakwa ndiarĩ na business ikĩrĩa meciria-inĩ. No rĩrĩa ndagĩcokire ndagũra ng'ombe ĩyo rĩ rĩu nona ng'ombe igĩrĩ cina iria rĩingĩ tũtingĩnina koguo andũ nĩ mambire kũnjĩtia iria. Mambia kũnjĩtia iria rĩu nĩguo ndambire kũgũra rĩu ng'ombe ingĩ. Ici igĩrĩ wĩ nacio rĩ ciumaga kilo cigana? Icio itiarĩ breed njega mũno no hĩndĩ ndiakĩũĩ ũhoro wa ng'ombe mũno. No anga rĩu ciaheaga ta cierĩ ũguo no anga ciaheaga ta lita 30 mũthenya. No rĩingĩ? Hĩndĩ ĩyo rĩarĩ rĩingĩ no rĩu. Nĩkũi makamaga kilo 3. Kilo 3 no anga iria cia gĩcenji rĩu ng'ombe. Haya ici lita 30 ũkanyua gwaku ciana ciaku ikaigania iria na ũkendia. Hau nĩho wanjiri kuona hena mbeca irauma iria-inĩ. Hena mbeca cirauma iria-inĩ. Kuo rĩu ngĩongerera ng'ombe ingĩ 2 ningĩ andũ makĩingĩha makambuni makĩambia gũka kũria iria macukuru mathibitarĩ. Nĩo marerehe tu ũrathiĩ kũmera wĩna. Ona rĩu ndirĩ ndathiĩ gwetha oda kũndũ. Andũ nĩo mokaga kũnjũria oda. Yani customer niwe wĩrehaga gwaku ti ũthiaga gwetha customer? Nĩo customer nĩo merehaga. Kuo rĩu rĩrĩa andũ mambiri gũka rĩu no ndĩraruta wĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ 208 nĩguo ndambĩrĩria. Rĩu ndakinyire handũ ngĩona kumbe haha hena mbeca ngĩona ingĩkahe mathaa maingĩ na concentrate wega rĩ no thondeke mbeca nyingĩ. Rĩu koguo rĩu hau nĩguo rĩu business idea yokire no ngĩambĩrĩria ndionete mbeca. Na ng'ombe ici rĩ korwo nĩ woĩ ũrĩa woĩ ũmũthĩ ũngĩagũrĩte ta icio? Aca ndingĩagũrĩte ta icio. Rĩu ko nĩ njũĩ ũrĩa njũĩ ingĩagũrĩte ng'ombe njega na ona rĩu ndingĩagũrĩte ng'ombe ngũrũ. Ti wega kũgũra ng'ombe ngũrũ tondũ rĩu gwĩtuĩkaga ng'ombe nĩ wega ũkũre na ng'ombe nĩgetha mũmenyane nayo na ũkĩmenya ũrĩa ĩraruta iria. No rĩu kũgũra rĩu ĩciarĩte makĩria maita matatũ rĩ nĩ kũnina ĩranina kĩrĩa iria. No rĩu nĩ wega wambanĩrĩri nayo ta rĩu rĩngĩ geka mori ũguo mũgĩkũranie nako rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo na maciaro maingĩ. Koguo ndarathiaga ngakora wamũria ng'ombe nake agakwĩra nĩ mĩaka 10 ũcio matirĩ mathabu areka? Ĩyo rĩu ona nĩ gũthira ĩrathira. Ng'ombe yagĩrĩire gũikara nayo kahinda kaigana atĩa? Gũtuĩkaga no ĩgũciarĩre wega maita 6 no nĩguo kũringana rĩu na ũrĩa ũkĩmĩigĩte. Na ndĩreciria kũringana na ũguo ũranjĩra nĩ kuonania yagĩrĩire gũciara rita rĩmwe mwaka? Ng'ombe yagĩrĩirwo nĩ gũciara rita mwaka nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩ na umithio mwega. Koguo nawe harĩa yaciarĩra rita rĩa mbere no mũhaka ũkĩmĩhe irio ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha atĩ ĩgĩkinyia mĩeri 3 nĩ ũrahota kũmĩhe ndume rĩngĩ. No ũngĩmĩhega cumbĩ na kĩ nĩ ũkuona ng'ombe ona nĩ ikarire mwaka ĩtarĩ ĩraetia ndume na ti wega. Wonjerie ng'ombe ndĩaragia ng'ombe nĩ kũrora ĩroragwo ũkarora ũrĩa hana. Ng'ombe ndĩaragia ũguo rĩu tũraranĩria nawe na rĩu nĩguo rĩu kwĩna andũ mokĩte na ũhoro wĩtagwo cow signals andũ arĩa mendete ng'ombe. Rĩu magakwĩnia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora ng'ombe ĩyo ũkamenya ng'ombe ĩyo nĩ ĩhetwo irio ũmũthĩ tũkwaca andũ aingĩ arĩa matarĩ magera kũu hakuhĩ rĩ wauga nĩ ũrathiĩ mũgũnda hĩndĩ mũthenya ũcio nĩguo maheaga irio ng'ombe. No rĩu ũngĩthiĩ ũthomete ũhoro ũcio wa cow signals nĩ ũkũmenya ng'ombe ĩno nĩ ĩhetwo irio ũmũthĩ kana wiki ĩno kana mweri mũgima. Nĩngwenda tuonie ũhoro wa ng'ombe njega ng'ombe njega ũngĩmĩmenya atĩa? Wa mbere wagĩrĩire kũrora kĩ? Twambaga kuona mũndũ ng'ombe njũru nĩgetha ũkamenya nĩyo wanjĩra ibuku rĩtagwo cow signal. Ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ andũ rĩandĩkĩtwo nĩ mũthũngũ nĩ agakĩbĩciti mĩgũnda mĩingĩ gũkũ Kenya ona mũgũnda wakwa ũrĩ hau he andũ wonanĩtio
riu niguo riu tukionagio riu we unyitete ria ng'ombe ria njega ino ni ru ng'ombe njega fi na ni riu kinyitete ng'ombe ria njuru riu taru tigano ndirakena ni tacikuhaniriirie kuhanana itikuhaniririe tarora ng'ombe yaku matu marorete na iguru matu maya ni marugami ng'ombe hindi ciothe ungiingira kiugo kia ng'ombe kana ni kuwi kana ndikuwi yagirwo ni ukorwo iri alert ikamenya kwi mundu waingira oruwe no ri ino matu ni marugami ni yakuona ni tuko neno ndia cia ni yakuona o haha nona riu ni alert ni rorete matu na iguru no ni makomu matu maya no ni makomu Ruko makomete ri ndabete ri matu thina wa matu ena gathite atiete ni matu ni kuonania ena gathina kangi ena gathina kangi tugaga matu na maitho riu ningi ugicokorore maitho maya ri ni mahorokeru kaundu tarora ng'ombe yaku we ma mesawa nona na mesawa tarora haha tuhetaga rumen haha mwena uyu wa left niguo mwena wa irio mwena wa right ni wa njau kundu athi gukirora wone ihurite mwena wa right uge ng'ombe yaku ni njihuru na ringi na ihu kwatoraga mwena uyu wa left nona riu haha ni hahorokeru ni kuonania ng'ombe no ndihetwo irio umuthi na kahinda kaiganona nona ng'ombe yaku tutirona kihoro giki ti hakofoku haku yaku ti kofoku nona yaku ni thaka haya tugicoka ningi tuke turore haha ri nona ino ina kiria hena kamukuru keho gatari kega arafu ni hagi ukorwo haigananiirie tugaga ino ikorwo na straight back iga ikorwo na straight back neno nona igithiite ukota ina malima haya ugicoka ukirore haha ri nona ino yako ina kironda yaku nona ni njega riu ni tuhotaga guthomithia arimi maundu ta macio rio tajira tiri niki mitingo ene tahanaine gicirige kiti hanaine ino ni okay ni muthemba ino kwasa riu nona ino mutingo yoyu mutingo yoyu wina giko riu nona riu ringi haria irakoma kana ni iraharwo tundu ta tuguo ti mwega okay kuri andu makiugaga no yo ndikiri proven ati uria mutingo wi muraihu noguo ina iria ringi riu ndikiuka ni makana tima no niguo andu makiugaga koguo ino yaku ni irakioneka ina iria ringi ino yakwa ndikiri na iria ringi mukamo naguo nona uyu ni muihuru wega na umenyekaga ni muihuru nage ndona nginya ndirona mikiha ino mukamo mwega ni kuona nginya mikiha na kiure riu format ino yakona ndu no wethereire mikiha kuri eri haya ugicoka urore na kiria ri ona mahungu ti mega makwa ona ugicoka nginya urore tits sita gwate na gikwiru hau ni ukukinjira no guciria no gucitagwo nyondo inima riu nona riu nyondo ciakwa itironeka ci thaka no riu ici ni ironeka wega na tukiriri ng'ombe no muthemba no umenye ni muthemba uriku riu ino ni ng'ombe ya Holstein ino ni pedigree riu ino ni hitukite maundu mothe hatiri kindu ngi-improve ari ng'ombe ino atitagwo Holstein Holstein no muthemba wa Friesian kana no umite Friesian Holstein ino niyo ya kuma nanja ino niyo riu ya kuma nanja na guteka riu thiku ici ng'ombe iria ciikuo nyingi cirakiuma nanja uhoro wa breed ni tuthiete ikinya ringi hau ni tugeretie ni ng'ombe teno ri ni ta mbeca cigana igitiga gutegwa mathabu tugende ta kumikira mathabu ng'ombe yo njega uguo igana uguo kumigura kana ujire tutikagure ng'ombe nguru tugurege gacaũ riu ino ni ukugura tondu ino ni thaka ino riu ng'ombe ri kumigura ukurigana ni kuramigura riu kuria kundu ungigura ona 300 250 kuringana tondu ng'ombe ici ukuna riu famu ici nene no riu ino ni ng'ombe gugucokeria pesa ciaku na ihenya tondu ingimetarira mathabu ikuheke ino ni kumirora uguo ni ukuhe kuma lita 40 guthi na iguru lita 40 muthenya ri ungendia iria uyendeirie wi sawa no tikwendia gwitha thaiti kana kuri kambi wiyendeirie ukendia ringi ta ciringi 60 kirigire na magana mana hau wi chonjo haya reke tuke riri uhoro wa kurima riu urimaga we hakuhi na tauni urimaga haria Karen hakuhi na Karen he undu guteithĩtie gukorwo kirima hakuhi na Karen ni hwena bata muno kurima no tiona kurima Karen kurima hakuhi na tauni tondu riu tauni ni twakimira na kuria gicagi-ini tugiuka ithuothe tauni riu koguo tuoka tauni ithuothe ni turabatairia tutigiukire na ng'ombe citu koguo riu ri thoko ni njega na ungihota kwendia direct tari uhote kwendia macukuru-ini mathibitari-ini riu ukona riu bei iyo ni njega riu ni urathondeka mbeca njega haya ndenda tuthie mugunda gwaku ndirakuona haria wikirite gabuti mukati we ni ucio riu ici nicio ng'ombe tutu ni tucaui tu ni tumori ici ni cia gukamwo tukoragwo tucibangite mori cigaikara mwena wacio ng'ombe iria dry cigaikara mwena wacio haya ni ukamaga
Neka maga maresiga wekire tugo makona tutangicuhana neka maga muno ruci na ng'ombe cigana guku rutu na ng'ombe ciothe tugitara nginya njau na mori na kiri twina ng'ombe 47 na riu twadvaisaga andu ukorwo ugikama tarwo kwina ng'ombe 47 ukakorwo ugikama 60% ya ng'ombe icio nigetha riu ukahota ku make sure gutiri hindi ukaga iria tondu ngikama ciothe rita rimwe ugacia ndume ciothe rita rimwe koguo ni he andu gakinya ungi disappoint customer kuaga iria riu no agire ukorwo wibangite ukorwo wibangite nikite no ramita nto ni andu na tari mori kana no ritwa riu no ritwa ndamiheire gutiri ritwa tangita ng'ombe okay hari uria ciagirirwo ni kuheo maritwa kuringana na ithe na ki no riu gutiri no kuringana na uria riu ungitikira we kuika ati ungienda ku henyeri ng'ombe ciaku maritwa atiriri Sara no utaririe no wire mundu arime ng'ombe tha ici no njire mundu arime ng'ombe tha ici muno makiria andu aria mena guku mwena wa Nairobi tondu riu kurigana na uria kuriri migunda irathie nyihite na andu makaingiha koguo riu koguo iria rina demand muno koguo riu ungirima kwa sahinda tariri ni rio riega muno wadirikania murimi ungi wa haria mwena wa Kiambu wetagwo Ken Ngugi onake njirire ndurani mugunda munene kana ndurabatara mugunda munene getha urime mugunda urarimira wigana atia mugunda uyu ndirarimira tha ici ni 3/4 ya eka na ona ndikihuthirite 50%. Koguo ng'ombe taru kwete ngiganira ng'ombe cigana kota ni ukuiga ng'ombe nyingi muno ona no igio na icio 50 to nona ng'ombe ici ni iria cia kuhingirwo ni zero grazing itira need mugunda uria need munene riu ukorwo na mahuti maybe handu hangi no riu haria ucigite undura need space nene kama mathabu ajira atiriri ng'ombe no ikuhe kilo 40 muthenya imwe kilo 40 ndiandika ndigetha hote kuririkana kilo 40 ri tuge ngendi iria ciringi 50 koguo ng'ombe no rahe ngiri 2 muthenya yahe ngiri 2 muthenya kuria ki ungimikira mathabu no rihite nginya andu a wira ni uria njikaga mathabu ma na ihenya ri tugaga ng'ombe yahe ngiri 2 ri reke tugayane 50-50 reke yo aria ngiri na ni ndie ngiri na riu aria ngiri ri ngiri no kuria tukana nginya ni kuria hindi yo ni yandikite mundu uria uramikamira ni igurire irio ni ikite maundu mothe twagayana riu mundu ebange riu ebange na ngiri yayo ni urakamite kana ni uracaritie mahuti nayo ukwamba wirihire ho niko ngiri no ni baita ni baita iyo riu ni ndaikie muhuko wa thutha hau anga ni hega tanjira atiriri wajira nkorwo ni woi he maundu tangiekire niki kiragia arimi aria marenda kuingira kuri matha ici niki maraga niki ungiuga magite riu mundu atanambi kurima ri mundu ni agiru no ikurima no ta biashara iri ingi ndothiaga wingirite tu no mwaka wa mbewe kerere itego plan business plan umenye atiriri ndendagia iria ria kwaku ndirutaga mahutiku andu a wira mekumaku no ko we ni umwe wa andu a wira no mwaka wa mbewe irihe no mwaka umenye atiriri waste teno ya ng'ombe nditwaraga ku na tari ugwitu gutire waste ndiwe kana ni wonire nginya twina biogas na rafu naguo thumu ni tutwaraga mugunda na uria ungi tukendia koguo riu no muhaka ukorwo wibangite ndugoke ukurima o kiundutho na muno makiria uria ngiuga ni uhoro wa mahuti ukorwo wibangite uhoro wa mahuti tona tari uguo twina ihinda rina riua koguo riu mundu tari na mahuti ni eguthinika riu mahuti taru ngiendera taru ntigenda kwanjiriria kurima na ni wanjira ati kurima ni nguona mbeca na gutire na hathara nyanjie atia nyambe njuke ndihe githomo kana nyajie kuhanda mahuti kana nyajie ngwajie haya wambe uke tugu train nigwirire tugu ni turagu train kuri andu tunyitanire nao andu international NGOs na andu roko tuga train farmers tugakwira niguo wagirirwo gwika indo geke mahitia ugathoma kwiragwo mundu mungi athomaga mahitia na mahitia mene ndathomaga na make tari tugakwira uria twambiriire tutari na mahuti na ki tugakwira riu ukwenda uhande mahuti nigetha wambiririe u ukwendwo urore ng'ombe iri ukugura ng'ombe yo ndugakiheni ugithii ugure iria cia mathai cia lita 3 koguo riu faster wambe uthome umenye haria kwambiriria ucoke ugike market research umenye maundu macio gutarageria hau kuri ukwenda iria riaku na ki tari training ni thambia cigana training kuringanaga ukoroka we wiki kana muroka ta ngurubu koguo riu ukikorwo we wiki turihagia 5,000 no riweko mwe group ni tukiaragia no turihio na 3,000 haya urimi wa gukorwo mundu akuhiririe tauni ri ni urimi mundu arakira uguo akeyuria atiriri
tauni kwina kundu gutire mawatho ma thirikari magiragia mundu ne kana tarugukirwo thirikari ndingiga ng'ombe gukwina tauni riu gwitu ithu munya kuria twina gututikiri tauni thiini twi kuria outskirts nigu cigitagwo na kuru kwina migunda minene na ona andu matikinyitanite ta guku tauni thiini koguo ni urekira ndono ngikora we Nairobi City Center no uthi na kuu kundu nja wa tauni hanini urimire kuo riu nona no ukorwo na advantage tondu iria riaku gukorwo ukiendia Nairobi riu ng'ombe ciaku naguo ndona ciĩ thaka ri uciheaga ki ng'ombe citu ni tuciheaga balance diet uta mundu koguo ni tuciheaga hay riu ni tuge riu ni silage tugithondekete ukakihe hay na mabebe na ki na molasses na icio ugacoka kindu kimwe kinene kia bata muno hari ng'ombe ni cumbi cumbi ni mwega muno cumbi agire kuria wigana atia cumbi tugaga 200 grams o muthenya he ng'ombe imwe o imwe na tugacoka tugakihe cumbi uri ni gwikira mai-ini handu asa ti gwikira mai-ini ni kungimaringaria ati mai-ini asa cumbi twikagira ugikama ri nigithe nduragikama na daily meal uguthima yo 100 grams oko nduri na kanyeni kuri gathimi ka 100 grams no oko nduri na gathimi ka uri guoko gwaku guo wataha uguo na ngudi ni jiganu 100 grams o ng'ombe o muthenya kiroko na hwaini koguo ni ngudi igiri so ugatukania riu na daily meal kana kiria uragikama nakio cumbi ona ni mwega muno no ni gukire macumbi tofauti ni kuri cumbi wa ng'ombe iria cirakamwo ni kuri cumbi wa ng'ombe iria dry ici dry na iria riu tukihingite gukama kana iria tariu heifas iria tukihete ndume mori na riu kwaco wa heifas ni mwega muno tondu ni uteithagia ng'ombe ni urona ng'ombe igaciara igacoka ikaga kurugama ikagwa kana igaciara ikaga kuruta placenta ni kuona ni ng'ombe yo ri ndiaheirwo cumbi uria kwagirire haya koguo ng'ombe kwaga kuruta thigira ni uhoro wa cumbi ti uhoro wa kuria ni uhoro wa cumbi rute ina ihuri yagie kuheo cumbi wigana atia tukumuhe uguo nayo okiroko na hwaini na riu yakinya he andu stage tumitaga steaming up riu turamihariri guciara riu na nikio na gindona gwitu imwe tuigite kando nigetha tugicie special attention ugicie cumbi ugicie maize jam na kadeire miru uguo gucihariririe nigetha riria ikinya guciara ri ng'ombe yaku ikorwo na hinya na ndigakaya kugwa sawa umuthi turaria uhoro wa urimi wa ng'ombe cia iria na makiria urimi hakuhi na tauni na tina Sarah Mwangi ni wakuma kuria Karen na arimaga ng'ombe cia iria koguo maundu maria mothe aratuthomithia uhoro wa urimi ni nyendaga murimi oka tukageria kuiya ugi ucio naguo wake nigetha ni tugatuika arimi njorua tondu to gukirima tu ndungirima na korwo nduri kindu uraingiria waigua wike mathabu ma ng'ombe yaku iko wina ng'ombe na iranji ndorera iko he kindu urithagia thaa ici na wi muciri urithagia wagi kugayana na andu aku a wira na ng'ombe yo mugayane na gatagati yakuhe ngiri maku ni 5 na hindi ni urihite andu aku othe na mathabu maku mothe ni mariku koguo ni baita theri turariria uhoro wayo turariria uhoro wa gicui kia 50 hari 100 hari thiini wa urimi hena maundu ngi matuko tukiaririria ndugaikare haraya ni gukorwo ngirora kiuria giaku kiro kundumira kugerera Facebook page yakwa njitagwo Njoroge wa Githĩnji na no gukorwo gukwira maundu maingi muno megie uhoro wa urimi wa ng'ombe cia iria andu iria ni miri na mbeca yagutumikiria tumire ende kwenderia iria riake na njira imwe kwa imwe ate gucinda akigerera thothaiti kana kugerera gwi kambuni na undu ucio hihi ni umuheaga baita nene gukira andu aria mendagirie reo kuri kambuni kana iganda cia guthondeka iria na hihi ni eciragia tangithondeka iria riake no ndungi na maundu mangi maingi muno uhoro wa guciarithania ng'ombe uhoro wa kuruta ng'ombe igano iciara gacoka rega gaciara gakorwo gakiruta iria ringi gukira nyina macio muturariria kiuria giaku ni ndigietereire na twina Sarah Mwangi u ni murimi njorua na mwene humbete o muthenya wa umuthi haya riu ri uhoro wa guciarithania breeding hau na wathiaga atia riu guciarithania ng'ombe ri o ng'ombe gutire ng'ombe hiana ingi uhoro wa ma koguo ithu uria twikaga kuria gwitu ri twikaga kindu gitagwo animal profile tuka kindu gitagwo animal profile tukona ng'ombe no uria hiana ri niki ingenda ku improve he ng'ombe no hari ng'ombe ungirora wone ng'ombe no ri ni ndenda ku improve uraihu wayo hari ng'ombe ungirora wone ino irenda ku improve omukamo hari undu ungirora wone ng'ombe no kwi kindu gwitaga calving ease undu guciara wega ko rero athi gucagura kiria ri mbegu ri ukurora mbegu iria iraringana na kiria urenda ku improve mbegu to mbegu ni hakoragwo catalogue ni ya ng'ombe ri dinarikana ukana catalogue ni ngiukire nayo catalogue ni ya ng'ombe ni ikoragwo ikwandikire maundu macio
uria mbegu ihana uria mbegu ihiana kogo mbegu to mbegu kogo ru ukihe mbegu ni urenda niki urenda ku improve hari ng'ombe yaku kogo ng'ombe ciothe tikeheagwo mbegu imwe riu maundu macio mothe tukoragwo tugithomithana na nirona nduta maretikira uhoro wa urimi nirona aria maroka mukimathomithia nirona ta andu ethi maretikira makiria njari andu uhoro wa andu ethi andu ethi kwaria horo ama ona customers kiaitu na remokaga training ni andu ethi na ninyendete muno ne tura train andu ethi to ni manyitaga horo uyu na ihenya ukona ni mawamukira na maunyita na riu no aya no ri matiri undu ungi moya ati kana ng'ombe ni njuru kana ni nje kugo ri ukumwira ri uguo niguo egwika ukona ona riu andu angi ona tuma trainaga ukona ona ni oka ni akuhituka we to no riu we ona ni kiri mundu mwithi akiri na mayo na ki kugo andu ethi ni maranyita horo uyu wega muno ina riu ona ni marena kirega ko infest no taru ngithiwire mutumia wana kuria gicegi umurihie mbeca umuthomithie ng'ombe gukuria ora muthomithia ki atoi no riu mundu uyu munini ni arenda kumenya makiria tatiri horo wa mahuti maku ajiro heaga ng'ombe ciakwa njira ciheaga he ndio ikuragiria kana uguraga ino ya duka-ini na kuyo tianu wa kugura ya duka-ini na ya kugura ria ya gwikuriria hena gutiganu muno makiria tondu riu haha horo wa tukigura heri tuiguaga ni quality versus quantity ni tuge riu ni ndi murimi wa he tuge we niwe murimi wa he wo kureka heyo yaku ikure kinya nigetha ingihe na tunguhe na nginya ni itire mbegu ringi no atinia mbegu kahande kungi ko rira heyo ni iranginyira ndi murimi ri gutire kindu ina kio no ni ekone ni murimi ndi handeire heyo ri ni ngumigetha haria hagiriire tigweta kureke kure fiu ase ndikureke kure fiu riu yaita mbegu na kene yakiaga nutrients iria tukwendaga ningi kuhe ng'ombe mbegu ici nicio nutrients hari ni tondu nutrients tigithire guthondeka mbegu riu ko ndwagiru kureke kure muno ni undu umwe ningi naguo na thara naguo ndwendaga ugakura ukahiana kigwa uria ukoragwo wa mitu ucio ndwendaga tugaga utinie thara waku 1 meter fiti ithatu fiti ithatu koguo ona tikomiriru tari wa mucacana ni ta wa mucacana no riu nona riu ni uko ni kwendia ndirendia ukureka ukure nigetha ukiume kiria kingi kwa nikio turoga ha turandiru na quality versus quantity murimi ni ndirenda quality no nawe urendia ri urenda quantity riu koguo hau ni ingira andu ungihota wihandire mahuti maku wera kunjira thara ucio wa miti nduri kindu teithagia ng'ombe gimuthe thara ucio gutire kindu teithagia ng'ombe no ni ukimihunagia no gutire kindu irateithia uguo ingagira ukauma uguo koguo agire kumihe wi munini nikio kumiteithia nakio we nduke ukire na nutrients we na nutrients niki kingi uhandaga gya gutukania tondu anjira uhandaga thara no kahanda he niki kingi uhandaga ni hakwa kwina indo nyingi ungihanda tukoragwo tugayanite irio cia ng'ombe maita matatu hari irio twitaga energy feeds hando energy twina thara na twina mbembe na twina nyeki riu kuringanaga na kwanyu ri niki kireka wega koguo no hande mbembe na thara kana nyeki kuringana na kuria uri tucoka tugathi kindu kingi gitagwo protein feeds ri kwina desmodium na desmodium ni njega muno tondu iraihaga na iguru ikuragira thi ko desmodium ino ri no tukanie na ki no handanire hamwe na thara tondu ikoragwo ta ground cover no na riu ugitua kugetha thara ukugetha na desmodium yaku ni ukoragwo na Lucerne Lucerne andu aingi ni makoragwo na challenge yao ni undu wa tiri na ki no ni gukoragwo riu na indo ingi ta sorghum ni gukoragwo na soya na ni gukoragwo na sweet potato fines riu mirio ni miega muno ona ikoragwo na crude protein nyingi muno haiya na rikia andu mahetharaga mirio makaiga ni aturi na tucau asa ni njega muno riu ko mundu aroraga no orore kwanyu kuringana na uria kuhiana uhande indo igiri kiria energy igiri na protein igiri na protein wa jira desmodium Lucerne kana mirio na soya rio ho haya ona sunflower no ya protein ugu kuringana nawe ri mahuti ma maingi tuhe ng'ombe no cia kumihenya cia kumiheiria na in fact ugutwika surprise ati ugikorwo ukigatha mahuti maku kuringana na uria kwagiriire ona ndura need dairy meal utire handu ra need dairy meal to dairy meal ni supplement turamenya tondu ni yagire thara witu ni ukurire muno uria tugire nyeki tu ni ukurire muno koguo he kindu yagire kera tweka atia ku supplement ni tawe uriaga multivitamins wanyita kana vitamin C na K ni ke kindu wagire no ko ni urire wega ri ko ni urire ni uheire ng'ombe no we irio wega ri no amahe nyeki kurikana no ria yagire ni kuria ri tugithire kugura dairy ni kumairia tondu
tondu ici kire yale ici tari desmodium na rusanire crude protein ya iguru muno no ndirakiuga daily meal ne njuru ti njuru no kono tuhote kwihandira mahuti maitu wega na tuherere at the right time tutireka ati na nikyo cost ya murimi irathi iguru ni ndo maundu macio uhoro wa seminar workshop na training na guatia kuri seminar cio organize gore kini Daily Society kana ne thirikari na ke sinyigira andu mathie mundu athire ni kukuweragwo kumagara ni kuhiga ko wathi training yo no guthoma kaundu uthi wone andu ria mareka kaundu na uke ringi ugeri gwaku na training wajira ni mwikaga training ithu ni tukaga training na tumikagira ku farm to ginya tukoro kirathi kia kiroko gikoragwo ki theory rugu githoma uhoro wa cow sickness na kino uhoro wa feeding no rugu afternoon tucoka tugathiru kwi ng'ombe tugakirora ng'ombe na tugeka score ya ng'ombe ino kona ino ni honu wega kana ti honu tukarora ciugo ria cihiana tukarora miharate irio tugutwikaga kwa samai tutaru tugetaru mai ma ng'ombe wagirwo ni kuya mai macio cune twika ni ndagwikiri gwedio tware mugunda unungere mai mario we utanginywa na ng'ombe ndinginywa haya nyona gandu mageragira ng'ombe mai ruyo na ndararoka ni mega asa yagirwo ni kunywa mai matheru ng'ombe yagirwo ni kunywa mai matheru o tawe uri nyuaga mai matheru na miharati ni yagirwo ni guthambio ng'ombe ici yakoragwo citheru ni guthambio cirambagia ni tuthambagia ng'ombe ni irambagia ni tuthambagia ng'ombe o wiki ni getha ikare itheru ona hau ikomaga ni tuthambagia na ni tucigagira mattress no ngikorwo takire na mattress ri no ukigire kindu kingi no wigire sawdust kuri ndo maigaga muthanga o kiria ki hakuhi nawe no u make sure ng'ombe yaku ni ikarite wega na hari undu mwe tugaga uhoro wa cow sickness tugaga ni kujitikiria njuge na githungu tugaga a happy cow a happy farmer ng'ombe igeno na ni mukenu to ni ndirona ka ndi mukenu ni tondu ng'ombe ciakwa ni ngenu tondu ugithi gikore ng'ombe ndwaru ri murimi no agikorwo na gikeno to we gugicoka muhuko koguo riu ng'ombe ngenu ona murimi ni mukenu reke turore andu aria marauga nigetha tumenye mararia uhoro atia ni ngumerite matondekere uhoro wa urimi ndirikana ni ndiroya kiuria giaku kugerera Facebook page yakwa njitagwo Njoroge wa Githĩnji unjuria kiuria kigie urimi wa ng'ombe cia iria no korwo wewe murimi na ndigwa gukenda uhoro wa urimi niki ungenda kumenya kuma kwi murimi ratina kamenya wa muthi etagwo Sarah Mwangi kuma mwena wa Karen guku Nairobi na thengi muno ni nyumurajira mu mitambo-ini mukegani no guthikiriria aingi marajira no guthikiriria Dr. Mũriki arajira no guthikiriria Wakacia arajira no guthikiriria Gabriel Kimani wa Macharia AKDL arega no guthikiriria na mundu gwitwo Joe Modi arajira ari mitambo-ini ndangenda kwehera hau nginya uririkia o ciria yukaga nituke haha uhoro wa riri financing taru ni tuge taru ajira gacauka mweri ni kuma 200 mbeca ciguruta kuna ndenda kurima riu haria tukinyite ri mabengi maitu na masako ni mokite guteithia arimi muno tondu ni mokaga makahe murimi mbeca ukahota kugura ng'ombe ria urenda arafu riu magae guteithia mwarikia wagura ya mbere ni meguteithia ugure ya keri koguo no njuge riu mabengi maitu ni mokirite muno guteithia arimi riu mundu no erwo ni athianjiririo ho arimi ni mundu ni oyaga runi ukambiriria na ni rukwiriha ona hau niho ngwendaga guka ni rukwiriha ndigutahwo asa ndungitahwo ndungitahwo na hanini no rikana mathabu maria twikire uria ngiri nayo etigwo na kiria na ngiri ni kwiriha hari niho mitarire ngiri mwana uria kana mitarire mwana wa baita yaku no gwe gucoke igire kwivanga neria yayo koguo ciao ni kwota ng'ombe ungimiiga wega ni kwota gwibangira mbeca ciao ni kwota kwibangira in fact na ndora aiki mokaga kugura gwitu ng'ombe ri muno muno icio heifaciri ma finance to ni bengi ri macoka magacoka thutha wa mĩeri 3 kana 6 tukona ni marihire na ihenya gukira uria mareciragia mekuriha MC chairman wa Gigera igatiriri urithi mwega wa ng'ombe cia iria no korio no urenderia iria ni hau ni ma ucio ni auga ma ukorwo kienderia iria ndugakorwo kwena andu gatagati brokers arafu ndungi ingenda ku advice andu ndukenderia riaku na credit ndukenderia ria ati mundu akwiraga kuriha mwico wa mweri akurihe mbere ni andu akwa na customer akwa othe marihaga mbere riu tondu no ngithi kuria supermarket kugura iria ri kuaga irio karuga cai uka kuriha kana urihaga mbere ona baga kuriha ini ona ndu kimafundithio ugo makurihe mbere ini tondu riu no na rutaru guku Nairobi andu aingi ringi ni akombori ungi no anywe iria mwico wa mweri wa kinya ri aumirie na gindu atigwo na hathara koguo mwire ndiha mbere na ithu tukuigagira iria riaku o muthenya
haya ituke riri tuke ni mathina mariko mangi muragerera muri tarimi makiria mwi guko hakuina ni tauni mathina maria mekuo riu thaa ici ri okay ithuĩ niĩ hakwa no njuge riu mathina maria twarĩ namo riu thaa ici nĩ tuhotete kũmo-overcome tondũ thĩna wa mbere warĩ wa irio arafu riu thĩna wa kerĩ nĩ tuge riu nĩ ta andũ a wĩra no andũ a wĩra nao no ũrĩa ũkĩmatreat ũkamaiguithia magakorwo marĩ part ya wĩra ũyũ no ũkamonia kĩrĩa gĩaku kĩroto gĩaku rĩu mũkanyitanĩra nao tuthi na mbere gũthoma ciũria iria iroka nĩ ndĩrakena nĩ ũrĩa ũratarĩria ingĩanjĩrĩria na ng'ombe mũndĩkĩti Mũgomaina ingĩambĩrĩria na ng'ombe ĩmwe no ĩkorwo ĩ profitable ng'ombe ĩmwe ti profitable no wĩna ũhoti wa ĩmwe no wambĩrĩrie nayo ĩmwe tũthiĩ kũrĩa ndũkambĩrĩrie no ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra o kahora to kũringana na tugire ng'ombe agĩrĩirwo nĩ gũkũheo ng'ombe gacaũ mwaka rĩ no na tondũ thaa ici ũngĩambĩrĩria na ng'ombe na tuge ĩna ihu ĩciare mwaka ũyũ ningĩ mwaka ũcio ũngĩciare no wega nĩ kwambĩrĩria kuma kĩrĩa ng'ombe 5 nĩgetha ũkorwo ũkĩona baida ĩrĩa yagĩrĩire kĩrĩ mita rĩu tũkũruta mita ĩmwe nĩgetha tĩuga mabengi mekuo nĩ megũgũ support ĩni haya mbegũ cia nyeki rĩ ciumaga kũ na gacaũ nĩ ta mbeca cigana ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Ngaithia mbegũ cia nyeki cirĩ gũkũ matuka-inĩ maya mendagio o kĩrĩa ici cia Agrovet nĩ mendagia na gacaũ nĩ gũkũringana ũrenda gacaũ kaigana atĩa gacaũ kanini kana gacaũ kahe ndume no ithuĩ twendete mũno kũhe mũndũ gacaũ kahetwo ndume na karĩ confirmed kena ihu gũkũ kuma mĩeri 3 gũthiĩ na igũrũ ithuĩ nĩguo twendagia na tũgakendia kuma 200,000 ũkendia gacaũ kaka mĩeri 3 ti ka mĩeri 3 confirmed kahetwo ndume na gakagwatia ũguo mũndũ akagũre gacaũ ge kanini nĩ gũkũringana na ũrĩa ũrenda kũrĩ mendaga tũnini mererere na nĩ kũrĩ mendaga icio ciru cikĩhetwo ndume rĩu gatwe iria rĩ nĩ ta mbia cigana gatwe iria okorwo nĩ gacaũ ka breed kega rĩ nĩ ũgũkona na 30,000 na kau ingĩkĩra mathabu rĩu nyanjie gũkehera kĩndũ rĩ nĩ gakanjokeria kĩndũ gaciara rĩa mbere nĩ gagagũcokeria nama na mũthuri mũrata witũ ũkuaga tũu tũnini na kũringana na ũrĩa njĩkĩire mathabu nginya ngĩona tegũthondeka mbeca nyingĩ gũtũkĩra tondũ arauga rĩu akagũra we 30,000 acoke agacabu we nĩ kũringana na ũrĩa ũkũrera ng'ombe yaku kũringana na ũrĩa ũkũmĩrera to tũrauga 15 months tondũ tugaga gacaũ kagĩrĩirwo nĩ gũkũhe mwana second birthday nĩ 24 months koguo ũngĩrutithania mathabu macio rĩ wakaheire mbegũ na 15 months no rĩu kũringana na ũrĩa ũkarera rĩ no ũkahe mbegũ na 1 year between 1 year na 15 months rĩu atara mathabu make ũrĩa gũkarĩra kuma 3 months kinya 15 rĩ na harĩa after that akendia rĩu na 15 kana 18 months rĩ ũkona nĩ ũkora gĩthondeka ta kĩndũ 100,000 koguo ĩkora tũtano mbere mũno haya ndigĩte njĩra njũria atĩrĩrĩ gĩthomo nĩ kĩa mũthenya ũmwe kana mũndũ egũka thikũ cigana nginya ũmenye ũhoro nginya wĩingĩrie ũhoro wa ng'ombe gĩthomo nĩ kĩa mũthenya ũmwe tũgũthomithia mũthenya ũmwe arabu nĩ tũgũkũhe material iria ũgũthiĩ gwĩthomera mũciĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ tũtingĩhota gũkaba kuma gacaũ gũciarwo nginya nyina gũciara koguo nĩ tũheaga andũ material cia gũthiĩ ũgĩthomaga arabu na kwĩna mbuku tũrakĩendia andũ maroria ũhoro wa cumbĩ no cumbĩ ũnjĩrie wambia ũmenye kana nĩ cumbĩ wa ng'ombe ĩciarĩte kana nĩ cumbĩ wa ng'ombe ĩna ihu kana nĩ cumbĩ wa ng'ombe ya nyama bata nĩ ũkorwo cumbĩ ũcio nĩ mwandĩke wega haya mũndũ ũngĩaroria ũngĩgũra gacaũ wĩrerere kaimaga mbeca cigana gatarĩ ndume gatarĩ ndume nĩguo ndauga okorwo nĩ kanini ta ka mĩeri 3 rĩ gegũka 30,000 okorwo nĩ ũrĩa karaneneha no gũgĩkũkĩongerereka mbeca haya Lydia wa Bushera iga atĩrĩrĩ ibuku rĩrĩ rĩa Cow Signals nĩ kũrĩ gũkũ Kenya ibuku rĩrĩ rĩa Cow Signals rĩ gũkũ Kenya rĩrĩa katĩrĩ andũ maretwo Olive Publishers nĩo marĩ publishĩte koguo rĩ gũkũ Kenya matuka-inĩ haya njĩtagwo Lucy Wainaina ndĩna ng'ombe 3 na ciheaga lita 10 o ĩmwe o mũthenya nĩ atĩ ingĩka nĩgetha nyongerere production ya ng'ombe icio rĩu tũkwamba tũmenye atĩrĩrĩ breed ya ng'ombe ici nĩ ĩrĩkũ na tũmenye feeding yake kakũrĩ breed yake no ngĩmĩka atĩa ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩkĩria hau nĩ ta iria cia gĩcenji kana ta iria cia Maathai rĩ kũrĩ ona ũngĩgĩcihe kĩicio no ũngĩcitĩrĩra mũtu itingĩka atĩ itingĩkĩruta kĩndũ koguo rĩu wega nĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ nĩ wega kwaranĩria nake tũmenye arahe kĩ sawa kĩrĩa kĩa mũico rĩ ũkĩendiria no nginya ũkĩenderia no nginya ũheo marũa nĩ Dairy Board kana kĩndũ ta kĩu
tondu tikuho turahoku kuthi gukururia ri ithu tutiranindikira na maragirwo kuru mugunda aria maranindi marwa ni aria mena kiria mena milk bar haya urimi ni biashara hoteli egi ni ndi munini na ndiciragia ndina kiroto ningeka biashara nikikenda kwitukona tafaria teno ya muthenya wa muthi no wega mwire koguo no mbere aigirire urimi ni igire ona ni mucerere ni ageigirite ngwire thiri kama ni ari aigirira ng'ombe no ria cia munini nito kwaria nake ndimwire ni agekire ati niguo tongeria nawe ri ndona no njokerere wona horo cia urimi ni ndona wi mwega muno ni ndadimaya by the way ndona ng'ombe ciaku mane theru ni njega ni kwithitwo wega ndaigua ndenda undu ucio no kuriga kwa ni riri thoko iria hana atia thoko ya iria ni njega ona ungiuka gwitu tutimitaga demand ya iria ona twetanagia na andu mundu akora no anyima iria kamara tikukoima no nini tutingihota uguo no utare mundu tariu agarehe iria kuma na nja wa kwanyu agakurehera ugaka tungeria nake no arehere tukumuhe market wena wira njoroge guthie na mbere ta miaka guthie na mbere tukirikia neti urabangira urimi waku ni guthie na mbere haha ihinda ica ikuhi ri ni twenda gwika kindu gitagwo value addition value addition turenda gwithondekera yogurt itu na twithondekere kindu ta cheese na butter eru ni na ihenya no ru na ku mbere miaka 5 ngoya tuigite wega ri no twende gukorwo na ithu turi processor na tugikorwo na farm nene kundu muri ukaga mugatembea na barathi ku mugithi kuona ng'ombe arimi maigana ona ni marakugeithia no mwe ni Keni Ngugi ona ni wageithio ni Keni Ngugi ni ndageithika muno Keni witu sawa sawa thank you muno nitwakena muno anturi gwita ringi nigetha guthi guthomithia andu uhoro wa urimi na nitwakena muno kana ni kwenda kuina mugithi muthenya wa muthi etagwo Sara Mwangi ndio tuma nake ni wa kuma mwena wa Karen na ni murimi na ni agituthomithia uhoro wa urimi wa ng'ombe sheria na makio kirimira hare hakuira taoni ni baita iri kugera ni mathina mariko kigerera namo gwihoka ni wathoma tucemanie muthenya o wa keri hindi ria tugakorwo tugithie ningi mugunda tukurehere murimi ungi na tuthie na mbere na uhoro wa kumenya ati urimi ni biashara nititirira andu mari magati rarima karia gathota ati gakunywa mucii kurima no gukuhe mbeca na utike mundu urairuka akenete njitagwo njoroge wa githiji ndina kindu nguongerete kwendera iroreri mega wa tafari tigarite guku kwa Inoro ngenda cemania muthenya wa rucio Inoro rucini thengi muno mwiroreri na muthikiriria Inoro TV thina mbere na kwirorera tafari